Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 23. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa gatano, tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, mbica ĩrĩa ĩ haha nene nĩ mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka "Ruto red carded". Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa ũthuthuria ũrekĩtwo, na ũthuthuria ũyũ Akenya makeyaria na njĩra nene mũno, na Akenya arĩa aingĩ makoiga bũrũri ndũrathiĩ wega. Akenya arĩa aingĩ, na nĩ gĩkĩro kĩnene mũno, gĩkĩro gĩa 75%, makoiga bũrũri ũyũ ũthiĩte na njĩra ya gũthongoma na bũrũri ũroretio njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Akenya oho nĩ maroiga atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra mũno, na Akenya ningĩ aingĩ magacoka makoiga metĩkĩtie maũndũ maya marathiĩ na mbere na gũthũka nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ungumania na maũndũ megiĩ ũtongoria mũũru. Ona thirikari ĩno ĩtagwo ya ngayano kana ya broad based, nĩ kũrorĩtio kana Akenya nĩ maramĩiyũkia, no kũracoka kuonekana atĩ Akenya arĩa aingĩ matiraiyũkia thirikari ĩno. Ririkane nĩ thirikari yatinanĩtio na ĩkagayanwo atĩ nĩgetha maũndũ ma ũrũmwe wa kĩbũrũri makinyanĩre, no Akenya aingĩ maroiga hapana, matirĩ maraiyũkia thirikari. Nginya kũrĩa kwa Raila maũndũ no make atĩ andũ matiyũkĩtie thirikari ĩno ya mũgayano na njĩra nene. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩna ndeto njega kũrĩ arimũ. Ngathĩti ĩno ĩroiga "Pay rise for 23,000 promoted teachers". Nĩ kũrĩ arimũ arĩa gwatuĩkĩte atĩ nĩ maheo promotions, no maũndũ maya nĩ macokire gwĩkĩrwo breki nĩ bunge. Bunge nĩ ĩgĩte atĩ maũndũ maya matinarũmĩrĩra mũtaratara. Maũndũ maya magĩcoka gũtuĩka nĩ megũthũrimwo, no ũthũrimi ũyũ nĩ ũragĩcokire gũtuĩka nĩ wakinya mũthia, na nĩ kuga rĩu promotions nĩ igwĩkĩrĩrwo. Thutha wa bunge gũkindĩra ndeto ĩno yothe, nĩ kuga mũico wa mweri ũyũ arimũ nĩ megũgĩkorwo aya promoted nĩ megũgĩkorwo mena kamũcara kanenanene gũkĩra mũcara ũrĩa maramũkĩrire mweri mũthiru. Nĩ ndeto njega kũrĩ arimũ acio 23,000, no nĩ kũrĩ angĩ maracokire gũtuĩka matigũtuĩka promoted, arimũ ta ngwĩciria ta 1,000 ũguo. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroiga "Ruto sheds crocodile tears over Gen Z protest". Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ President William Ruto nĩ ta kũrĩra ararĩraga maithori marĩa metagwo ma kĩng'ang'i kana maithori ma ũrambu, akĩheana pole itarĩ cia kuma ngoro-inĩ kũrĩ Gen Zs hĩndĩ ya mũthenya wa ira wa mahoya ma kĩbũrũri, mahoya marĩa mararĩ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Safari Park. Na president ona gũkoneka arekĩte ũguo nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa ĩrarĩtio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũhunjia mũnene wa kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika, aroiga atĩ Ngai ĩkorwo twahĩtirie na wega tũkĩoherwo. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, ũhoro wa ũrĩa bũrũri wĩikaire. Ruo rwa Kenya, ngathĩti ĩno ĩroiga, nĩ rũthiĩte na mbere na kũneneha, na ruo rũrũ nĩ rũnenehire mũno. Ũũ nĩguo thuthuria mwerũ ũroiga nĩ kũratuĩka Kenya nĩ gũthĩna mathĩnĩte, Akenya aingĩ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũthinĩkĩrĩra, Akenya aingĩ no gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũthongomana mũno. Ũyũ nĩ ũthuthuria wa TIFA, na nĩ wonanĩtie atĩ ruo na thĩna rwa Kenya nĩ kuongerereka ruongererekeire, na gwacoka gũkoneka Kenya mathĩnĩkanĩte o kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oire wathani mwaka-inĩ wa 2022. Ũthuthuria ũyũ kũratuĩka nĩ ũrerĩte Akenya merorithanie mũthenya wa ũmũthĩ na meringithanie na mĩaka 3 mĩhĩtũku. Akenya marerĩtwo wĩrore ũrĩa ũhana mũthenya wa ũmũthĩ, ũcoke wĩringithanie na ũrĩa wahanaga mĩaka 3 mĩhĩtũku. Na maya nĩ maũndũ magũgĩkorwo atĩ Akenya meragwo kana mareragwo merorithanie na ũrĩa maũndũ marĩ mbere ya gĩthurano, na haha nĩho Akenya aingĩ mũno makĩria 75% ya Akenya makoiga nĩ gũthĩna mathĩnĩte, na to gũthĩna kũratuĩka nĩ gũthĩna kũrĩa gwĩtagwo gwa kũhorokera na gũthĩna gwa gũthinĩkana. 10% ya Kenya peke yake aya no maroigĩte atĩ maũndũ mao nĩ kũgacĩra magacĩrĩte. Harĩ andũ arĩa maroiga atĩ nĩ gũthĩna mathĩnĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa William Ruto oire wathani, andũ arĩa aingĩ mũno nĩ andũ a kuma kũrĩa mwena wa Nyanza na Lower Eastern. Aya maroiga nĩ gũthĩna mathĩnĩte na nĩ gĩkĩro kĩa 82%, macoketwo nĩ Nairobi kũrĩa 79% ya andũ maroiga nĩ gũthĩna mathĩnire. Oho 86% ya Kenya nĩ maraigua atĩ bũrũri ndũrathiĩ wega na bũrũri ndũratongorio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na makoiga bũrũri ũyũ ũrorete njĩra ya mwanangĩko kana njĩra ya mũro. President William Ruto nĩ akoretwo akiuga ũrĩa thirikari yake ĩkĩte maũndũ ma kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya, na no akoretwo akiuga ũrĩa thirikari yake ĩna mĩbango mĩnene ya kũgacĩrithia maũndũ ma infrastructure. No 46% ya Kenya maroiga matiũĩ na matirĩ mona kĩndũ kĩrakwo nĩ thirikari. Koguo aya nĩ andũ maroiga matirĩ mona ndaraca, matirĩ mona barabara, matirĩ mona irathi, matirĩ maũndũ monete magĩthiĩ na mbere ma infrastructure ya gĩthirikari. No 14% ya Kenya peke yake maroiga President William Ruto atĩ nĩ akinyanĩirie project njega cia infrastructure, na 5% peke yake no tu maroiga atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩrũmbũĩtio. A Kenya acio angĩ aingĩ nĩ arĩa maroiga maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, maũndũ maya matirĩ marahota kũrũmbũiyo na maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha. 4% nao Acio no tu maroiga atĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩire maũndũ ma ũkũria wa ngirigaca. Kenya arĩa aingĩ magagĩkorwo atĩ nĩ marona thirikari ndĩkĩrĩire maũndũ ma ngirigaca. 42% ya Kenya nao nĩ maroiga ungumania nĩ mũingĩ makĩria, na 30% makoiga bũrũri ũrathiĩ ũru nĩ ũndũ wa ũhotomu wa ũtongoria, kana makoiga ũtongoria wa kĩbũrũri nĩguo ũratũma maũndũ mathiĩ na mbere na gũthongomana. Ũthuthuria ũyũ no ũrarorete ndeto ya thirikari ĩno ĩtagwo ya mũtinano kana ĩno ya broad based. Nĩ tũtũire twĩragwo nĩ abithaa a gĩthirikari atĩ thirikari yatũranirio kana ĩkĩararamio kana ĩgĩtinanio nĩgetha kũgĩe na ũrũmwe wa kĩbũrũri, no Akenya matirenda kũigua ndeto ĩno, na ngathĩti kana ũthuthuria ũyũ ũroiga atĩ 54% ya Kenya matirenda kũigua na matiyũkĩtie na matiranyita mbaru maũndũ maya megiĩ ũgayania wa gĩthirikari. 22% ya Kenya peke yao no maiyũkĩtie thirikari ĩno ya broad based, na tondũ no ũraigua atĩ nĩ 22%, andũ aingĩ gũkoneka nĩ akuma kũrĩa mwena wa Rift Valley, na to Rift Valley mũno, andũ arĩa maroneka nĩ maiyũkĩtie broad based government nĩ andũ a kuma Central Rift, na Central Rift ũmenye nĩ kuo mũciĩ gwa president. Koguo maũndũ maya ma broad based kũrĩa maranyitwo mbaru mũno ti bũrũri wĩ wothe, kũrĩa maranyitwo mbaru mũno nĩ mũciĩ kwa President William Ruto. Kũrĩa thirikari ĩno ya mũtinanio ĩregetwo biũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. 58% ya andũ maroiga matirameyũkia, na mwena wa Lower Eastern Kambaini ona kuo gũkũ andũ nĩ maregete thirikari ya mũtinanio na njĩra nene mũno. 72% makoiga matirameyũkia. No na mũno ũndũ ũrĩa wĩ wa kũmakania nĩ atĩ ona kũrĩa mwena wa Nyanza, ũririkane gũkũ nĩ mũciĩ kwa Raila Odinga. Raila Odinga na aruna ake nĩ maingĩrĩte thirikari-inĩ, no aruna Raila Odinga kũrĩa mwena wa Nyanza nĩ maregete broad base, na kũratuĩka ĩregetwo nĩ nuthu ya andũ kũrĩa mwena wa Nyanza, tondũ andũ gĩkĩro gĩa 49% mwena wa Nyanza nĩ maraiga matireyũkia thirikari ĩno ĩtagwo ya broad based. Nairobi 57% ya andũ matirenda kũigua maũndũ megiĩ thirikari ya broad based, na Western 50% onao matirameyũkia. Andũ arĩa maiyũkĩtie broad based government mũno kũratuĩka matikinyĩte kuota ya mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Aingĩ arĩa mararega broad based nĩ maroiga atĩ Raila abatiĩ gũkorwo arĩ mwena wa mũng'ethanĩro, nĩ kũrĩ arĩa maroiga Raila mwena wa mũng'ethanĩro abatiĩ gũkorwo akĩrũgama nĩgetha ethe gĩtĩ kĩa president, na arĩa angĩ makoiga Raila acoke mwena wa mũng'ethanĩro, na acoka mwena wa mũng'ethanĩro ndakarũgame, atĩ acarie mũndũ ũngĩ ũrĩa angĩgĩkorwo akĩnyita mbaru. Ũyũ nĩ ũthuthuria ũrekĩtwo nĩ kambuni ya Tifa, na 75% ya Kenya magacoka makeyaria makoiga bũrũri ndũrorete na ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, President William Ruto aracoka mwena wa Nyanza muthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa o rĩngĩ aracoka na ciĩranĩro nene cia maũndũ ma ũthii wa na mbere, na president nĩ aroneka akĩgeria na njĩra nene mũno mũno gũkenia andũ mwena ũyũ wa Nyanza. President arathiĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyanza rita rĩa kana, na macangĩrĩro kũratuĩka nĩ ũhoro wa mambura ma Madaraka Day marĩa magagĩkorwo kũrĩa mwena wa Homa Bay mũthenya wa Sunday. Koguo ĩgũkorwo gũkũ mwena wa Nyanza thikũ inya agĩthiũrũrũka na agĩtuĩkania icigo cia Nyanza, no nĩ agacũngĩrĩria na mambura ma Madaraka marĩa magagĩkorwo Raila Odinga Stadium kũrĩa mwena wa Homa Bay mũthenya wa Sunday. President aracera Nyanza actually nĩ rita rĩa gatano, na aracera Nyanza akĩgeria mũno kwĩyaka, na arageria kwĩyaka thutha wa ngeithi iria Amerika kũgeithania na Raila Odinga. Egũkũ nĩ ekũrũgũria nyũmba iria ciakĩtwo nĩ Rap Fund kũrĩa mwena wa Kisumu, no egũgĩkorwo akĩrũgũria project cia mabarabara, na no egũkorwo akĩrũgũria college ta college nene ya moko kũrĩa mwena wa Nthiwa. Na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria maũndũ maingĩ marĩa president atanyĩtwo gũkorwo agĩka e mwena ũyũ wa Nyanza. Raila na andũ ake nĩ kũratuĩka nĩ marakenio na ikenio iria ciĩtagwo cia gũtumberio mũno, tondũ President William Ruto nĩ arona maũndũ make nĩ mathiĩte na mbere gũthongomana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ arakĩenda gũkorwo akĩiyũrĩrĩria gĩkabu gĩake gĩa gĩsiasa nĩ ũndũ wa kura iria cironeka nĩ ciũrĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩgetha agĩkorwo agĩcihũrĩrĩria na kura kuma icigo ingĩ cia bũrũri wa Kenya. Nĩ kũratuĩka atĩ Raila nĩ egũgĩkorwo thabarĩ-inĩ ĩno, na nĩ megũgĩkorwo mena mũthiũrũrũko na President William Ruto. No ndeto ingĩ nacio nĩ ĩroiga atĩ President ndegũthiĩ kũrĩa mwena wa Migori, na nĩ kũratuĩka thabarĩ ya Migori nĩ gũkanjwo ĩkanjĩtwo nĩ ũndũ wa ngucanio iria ikoretwo cikĩhĩrĩria gatagatĩ ka atongoria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Migori. MPs a kaunti ĩno ya Migori nĩ maroigĩte no mage gũthiĩ mũthabara-inĩ wa president, na maroigĩte atĩ matigũthiĩ tondũ nĩ makoretwo makĩigwo nja mĩbango ĩno yothe ĩgĩthondekwo, na MPs magacoka makorota gavana wĩtagwo Chiro Yako, makoiga nĩ arageria kũmaiga kando na nĩ arega atongoria amwe nja wa mĩbango ĩno ya thabarĩ ya president. Gũkũ Migori ũririkane nĩkuo president orore wĩ ica ikuhĩ aranyugutĩirwo kĩratũ. Oho nĩ kũratuĩka president egũthiĩ mwena wa Siaya. Gavana wa Siaya etagwo James Orengo, na ũyũ nake nĩ mũndũ ũreganĩte biũ na maũndũ maya ma broad based government. Nĩ akoretwo akĩaria mĩario ya kũregana na maũndũ na rĩendekithia rĩa atĩ no makorwo makĩnyita mbaru President William Ruto. Orengo Nĩ agĩtuĩkĩte wa kwamũkwo nĩ atongoria a kĩama kĩa ODM na hĩndĩ nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe gũkĩrĩra thirikari, na kũratuĩka ona hĩndĩ ĩrĩa ageria gũbanga mĩcemanio na president, tondũ nĩ kũratuĩka nĩ erega kwandĩka marũa kũrĩa State House akĩenda gũkorwo ena mũthabara wa kuma Siaya gũthiĩ gũcemania na president. Kũratuĩka maũndũ macio mothe nĩ macokire gũikio nja na makĩregwo nĩ amũkĩtwo biũ. Nĩ kũratuĩka atongoria a Siaya makĩenda gũthiĩ kwĩ president rĩu maragerera he minister wĩtagwo Opiyo Wandayi, tondũ Orengo nĩ akĩroririe mata biũ, nake rĩu agagĩcoka kwamũkwo nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ na agacoka akamũkwo nĩ aru nake kĩama-inĩ kĩa ODM. No na kũrĩ ũguo Orengo nĩ arathiĩ na mbere na kwaria na koiga kĩama kĩa ODM gũkorwo gĩkĩingĩra thirikari-inĩ macio nĩ maũndũ ma mwĩtokoyanio na kĩama kĩa ODM nĩkĩo gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ hathara. Nyanza nĩ gĩcigo kĩna kura 1.5 milioni, na hĩndĩ ĩyo tũratara mwena wa Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori. Na ũririkane 95% ya kura icio mwaka wa 2022 icio nĩ kura ciahetwo Raila Odinga, na mba icio kura icio 1.5 milioni nĩcio President William Ruto ena bata mũno nacio. Toguo ndoiga, president ena bata muno na kura ici tondu maundu make gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ magĩthongomanĩte, nĩkĩo aracoka mwena wa Nyanza rĩ rita rĩa gatano gũthiĩ gũtuĩkania o rĩngĩ thabarĩ ya gũkũ akĩmeragĩra ũhoro wa ikeno na maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Nyanza nĩ gũtumberio maratumberio nĩgetha monekane kana kura icio nĩ magagĩcoka gũciroria mwena wa president. Mũthenya wa ira onarĩ mũthenya wa mahoya ma rũcinĩ na mathaa-inĩ macio ma kĩroko mahoya maya magĩthiĩ na mbere, akenya nĩ maronire atongoria mambĩte kũhoria inegene rĩkoretwo rĩ rĩingĩ na inegene rĩkoretwo rĩ rĩnene mũno rĩa gĩsiasa. President William Ruto akĩaria nĩ ararĩtie ũhoro wa ũrekanĩri na akoiga angĩkorwo nĩ mahĩtĩirie Gen Zs atĩ meta thirikari aroiga nĩ ahoya ũrekeri. Oho president nĩ arahoire ũrekeri kũrĩ bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Uganda angĩkorwo atĩ akenya nĩ mekĩte maũndũ matagĩrĩire ma gũturia mabũrũri macio merĩ. President ararĩtie ũguo thutha wa mĩario ya mũgeni wa gĩtĩo wĩtagwo Rick Allen Bolden, ũrĩa ũroigĩte atĩ he bata gũcokia ngwatanĩro na mumo ũrĩa wĩtagwo wa Gen Z. Bolden nĩ aroigĩte atĩ atongoria nĩ mabatiĩ gwĩtĩkĩra atĩ kwĩ maũndũ Gen Zs mekirwo matarĩ mega ta hĩndĩ ĩrĩa makĩnyitagwo ũndũ ũmwe na kũnyitwo mĩgwate, na atongoria mangĩtĩkĩra atĩ he maũndũ mekirwo matagĩrĩire kũrĩ Gen Zs nĩ mabatiĩ gũkinya handũ moige nĩ sorry. Na aroiga Gen Zs aya nĩ andũ mathomete na kĩrĩa tu maroria nĩ gũkuruhanio maũndũ-inĩ megiĩ thirikari, tondũ Gen Z rĩu andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtĩkĩra ici ti ciana cia ngenge, aya nĩ andũ makinyanĩire na marenda kũheo kanya ona kũheo gĩtĩo na gũthikĩrĩrio. Hii president akĩaria ũhoro wa Tanzania araragia nĩ ũndũ wa ũthũ na nditimũrano ikoretwo ho cia Kenya na thirikari ya Tanzania. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrambĩrĩirie o hĩndĩ ĩrĩa atongoria amwe a bũrũri wa Kenya marathiĩte kũrĩa Tanzania magĩcoka kũhingĩrwo na gũcoka kũingatithio, na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratũmĩte nginya mbunge ya Tanzania ĩtige kwaria maũndũ marĩa mangĩ ĩkorwo ĩkĩarĩrĩria a Kenya. Maũndũ maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere mũno nenda-inĩ. Atongoria a mũng'ethanĩro ta Kalonzo Musyoka matinathiĩ mahoya-inĩ macio ma mũthenya wa ira, na atongoria amwe a mũng'ethanĩro nĩ maroigire mũhera wa president kũrĩ Gen Zs atĩ nĩ ũhinga, na makoiga atĩ Gen Zs nĩ moregirwo, na ũhoro ũcio ũgĩcoka gũtuĩka nĩ wakirĩrwo angĩkorwo president nĩ arenda kuonania nĩ mahena mũhera wĩho abatiĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra maũndũ maya ma njũragano na maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate. Ihinda-inĩ rĩu Prime Minister wa Ngeretha wa tene wa Ngeretha wĩtagwo Tony Blair, ngathĩti ĩno raiga ararĩ gũkũ Nyairobi mũthenya wa ira na nĩ anyitĩtwo ũgeni kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩ President Ruto. Icera rĩa Blair rĩtiramenyekana wega nĩ rĩa kĩ, no acerete bũrũri-inĩ o rĩrĩa ngumo ya President William Ruto ĩthiĩte na mbere na gũcoka thĩ, na ningĩ o rĩrĩa bũrũri wĩna ngarari ciĩgiĩ ũgarũri wa watho wa ũkinyanĩria kwĩrerekithia rĩa ũgarũri wa watho ũrĩa ũkoragwo wĩ watho wa kũrũmbũiya maũndũ ma ũkinyanĩria. Blair nĩ akoragwo na kambuni ĩtagwo Tony Blair Institute. Ĩno nĩ kambuni yũĩkaine gũteithĩrĩria thirikari itiganĩte thĩinĩ wa thĩ atĩ thirikari yenda gwĩka na gũkinyanĩria maũndũ. Ĩno nĩ kambuni ĩteithagia thirikari gwĩka maũndũ macio ĩrenda gũkinyanĩria. Tony Blair Institute yambĩrĩirio mwaka wa 2016 na nĩ ĩteithĩtie thirikari cia mabũrũri ma thĩ na maũndũ megiĩ ũrũmbũiya na maũndũ megiĩ ũkinyanĩria, na hamwe na maũndũ mangĩ nĩ makoragwo makĩhũthĩra mĩtambo ĩrĩa ĩtagwo ya digital na makahũthĩra ũgĩ wa kĩrĩu ũrĩa wĩtagwo ũgĩ wa AI. Itanya rĩrĩa rĩho thaa ici nĩ ũrĩa thirikari ya Kenya gũgĩkorwo ĩkĩgathĩka mĩtambo ya ũthigani wa mũingĩ, na nona kũratuĩka tayari mĩtambo ĩno ya gũthigana mũingĩ ĩkuo, nĩ ĩgũrĩtwo ĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo watho ũrenda gũcenjio nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra. Ũndũ ũyũ kũratuĩka wakinyanĩra nĩ ũgũtua bũrũri wa Kenya bũrũri ũmwe wa mabũrũri marĩa maingagĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ na njĩra nene mũno, atĩ ũndũ wothe we ũrĩkaga ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo mũrĩkĩtwo na ũkarorwo mũno nĩ thirikari. Ataaramu nĩ maroiga thirikari ĩrenda gũkorwo ĩna real time citizen monitoring, atĩ hau hau ũgĩka ũndũ thirikari ĩgakorwo nĩ ĩramenya nĩ atĩ ũreka nĩ atĩ ũroiga, thirikari hĩndĩ ciothe ĩgakorwo ĩkũmũrĩkĩte. Na haha guoya ũrĩa wĩho nĩ atĩ ti wa kũmũrĩkwo, guoya ũrĩa wĩho nĩ atĩ gĩkĩ kĩũndũ kĩahota gũkanacoka gũtuĩka nĩ kĩũndũ gĩa kũhinyĩrĩria mũingĩ hĩndĩ ciothe kaũndũ gothe ũreka kaũndũ ga kwĩgarũra kaũndũ gothe gwakoragwo atĩ thirikari nĩ ĩkũmũrĩkĩte. Andũ aingĩ nĩ marona maya mahota gũcoka gũtuĩka maũndũ ma ũhinyanĩrĩria. Andũ matirehoka atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩingĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ na njĩra ĩno yothe. Thirikari iria ihinyagĩrĩria andũ thĩinĩ wa thĩ maũndũ ta maya nĩmo ciambagĩria na gwĩka. Thirikari iria ciũĩkaine kũhihinya andũ na kũhenja andũ ciambagĩrĩria na maũndũ ta maya. Nĩ kũrekwo atĩ Tony Blair okĩte gũteithĩrĩria ũkinyanĩria wa mĩbango ta ĩno, tondũ ũcio nĩguo wĩra kambuni ĩrĩa yake ndakwĩra, ũcio nĩguo wĩra ũyũ kambuni ĩrutaga, ĩkoragwo ĩkĩruta maũndũ maya mothe, maũndũ ma digital, maũndũ ma AI. President Ruto ndanaria mũno ndeto ici otiga kuga atĩ thirikari yake nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra na Tony Blair Institute maũndũ-inĩ megiĩ ICT. Maya ma ICT no gũkorwo na nĩ ũhũthũ mũno atĩ nĩmo maya ndakorwo ndakwĩra maũndũ maya megiĩ ũthigani wa mũingĩ, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya mothe. Ngĩũka kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Mwandĩki wĩ ngumo ũĩkaine thĩinĩ wa thĩ Ngugi wa Thiong'o nĩarĩkĩtie gũkua. Ngugi akuĩte na mĩaka 87 na arakuire thutha wa gũtindĩkwo nĩ mwĩrĩ. Nĩ kũratuĩka nĩ akoretwo na thĩna wa higo. Ngugi nĩ akoretwo agĩthiĩ dialysis, no mbere ĩyo kũratuĩka no akoretwo na thĩna wa cancer ya mũthiori, na ũyũ nĩ mũrimũ kana nĩ thĩna agĩte na atũire naguo o kuma mwaka wa 1995. Ngugi arakuire mũthenya wa ira na arakuire mathaa ma kĩroko. Ngugi nĩ njorua ya literature thĩinĩ wa Afrika na thĩ yothe, nĩ atambũrĩkĩtwo na nĩ andĩkĩte mabuku na andĩkaga mabuku kana arandĩkaga mabuku na rũthiomi rwa Gĩkũyũ na rũthiomi rwa Gĩthũngũ. He rũgano andĩkĩte rwĩtagwo Upright Revolution rũrĩa rũtaũrĩtwo na thiomi itanyihĩire 100. Ithako rĩake rĩa Ngahika Ndenda rĩrĩa mandĩkĩte na Ngugi wa Mĩrii marĩandĩkĩte mwaka wa 1997, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩacokire kũhingwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ ho, na ithako rĩrĩ nĩrĩarakĩte thirikari. Rĩathire monanio matandatũ peke yake, thirikari ĩkĩona ithako rĩrĩ rĩtigũgĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere, na Ngugi nĩacokire agĩikio nditĩini makĩria ma mwaka mũgima. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya mothe. Ngugi arakuĩrĩire kũrĩa Amerika, gũkũ nĩkuo atũire aikarĩte ihinda-inĩ rĩu. Makiri ma arutwo arĩa marenda gũthiĩ university cia Amerika rĩu nĩ magũthĩtwo igũtha inene thutha wa thirikari ya President Donald Trump kũrũgamia interview ciothe cia ũheani wa visa. Kiumia gĩthiru thirikari ya Amerika nĩ yarũgamirie university ĩtĩĩkĩte ĩtagwo ya Harvard ĩkĩmarũgamia wamũkĩri wa arutwo arĩa betagwo international kana arutwo a kuma nja wa bũrũri wa Amerika, na ũndũ ũcio nĩ wambĩte kũrũgamio nĩ igoti. Trump aroiga atĩ matigwĩtĩkĩria Harvard gũkoragwo ĩkĩamũkĩra arutwo kuma nja wa Amerika tondũ ĩno nĩ university ngumo na ĩkoragwo ĩkĩheo mbeca nĩ thirikari ya Amerika. Koguo Trump nĩ aroria arutwo a mabũrũri mangĩ mararĩhĩrwo mbeca cia gũthoma nĩkĩ nĩ thirikari ya Amerika. Kaũndũ gaka nĩ mararũgamĩtie, no nayo university ĩno ya Harvard ĩracoka gũthiĩ igoti-inĩ, igoti rĩramba kũiga ndeto ĩyo mũhohio. No nayo thirikari ya Amerika nĩgetha ĩcenge ndeto ĩno ĩrĩu ĩkoiga gũtirĩ interview cia ũheani wa visa kũrĩ arutwo arĩa marenda gũthiĩ gũthomera bũrũri ũcio wa Amerika. Na ngathĩti ĩno rĩga rĩrĩ nĩ igũtha inene mũno. Kwĩna arutwo matanyihĩire 4,500 wa Kenya arĩa marathomera university itiganĩte kũrĩa Amerika. Macio nĩmo mamwe ma maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngĩũka tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Haya, tuĩka kũrĩkĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation. Ngwĩciria twĩna ndagĩka ĩmwe ya kũmĩrora. Arimũ 23,000 arĩa promotion ĩyo ĩrambĩte kũigwo mũhohio nĩ mbunge rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkenererũka tondũ rĩu kamĩtĩ ya arimũ ya TSC nĩ ĩhetwo rũtha rwa gwĩkĩrĩra promotion icio. No nĩ kũratuĩka arimũ 1,860 nĩmerĩtwo meherio thĩinĩ wa list ĩno ya promotions thutha wa ndeto kumbũka atĩ aya maraheagwo promotions matatungatĩte thĩinĩ wa grade iria makoretwo magĩtungata mabatiĩ gũkorwo magĩtungata mĩaka 3 no matirakinyĩtie mĩaka ĩyo 3 ya ũtungata ta ũrĩa watho wa TSC ugĩte. Koguo maũndũ mao maramba kũigwo mũhohio. Promotion ici ciaheanĩtwo mweri 2 mweri wa 4 no mbunge ĩgĩcoka gũcirũgamia hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkaga atĩ ndeto ĩno ndĩekĩtwo kũringana na mĩtaratara, ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ĩgũthuthurio. Rĩu thutha wa ũthũrimi ũcio nĩ kũratuĩka atĩ promotion ici nĩ ĩgwĩkĩrĩrwo o rĩo, na Julius Merrin nĩ chairman wa kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo aroiga atĩ bata mũhiũ ũgũgĩkorwo ũkĩrorerio kũrĩ arimũ arĩa makoretwo magĩtungata thĩinĩ wa grade ĩmwe makĩria ma mĩaka 5, amwe matungatĩte mĩaka 7. Acio rĩu nĩo megũgĩkorwo makĩhĩkĩrĩrwo na maheo ritũ makĩria. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu mandagĩtarĩ arĩa me mũgomo Kiambu na Kakamega nĩ marutĩirwo mĩkana ya kũbutwo wĩra maga gũcoka wĩra na marerwo macoke wĩra mara moja. Ndagĩtarĩ 320 nĩo me mũgomo Kiambu County na Sakura ya kũmera macoke wĩra nĩ ĩkĩrĩtwo kĩara nĩ karani wa county wĩtagwo John Maingi. Kakamega nakuo mawĩra ma mandagĩtarĩ nĩ marĩkĩtie kwanĩrĩrwo magacoka gũtuĩka marĩ ũtheri, koguo atĩ Kakamega no yandĩke mandagĩtarĩ werũ, na Kakamega mũgomo naguo nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wĩ kiumia gĩa kana. Ndagĩtarĩ magomete nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa mĩcara na arĩa angĩ magokĩrĩra mwena wa Trajifa na arĩa angĩ nĩ makoretwo makiuga nĩ mararutithio wĩra mathaa maingĩ mũno. No nĩ kũra ngathĩti ĩno rĩga atĩ nĩ kũrĩ na mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere ya kwenda kũiguithania ndagĩtarĩ na thirikari cia county ĩrĩa mĩhang'o ĩratongorio nĩ ministry ya labour. No mũrũgamo ũyũ mwerũ wa counties wahota gũkorwo nĩ gũthũkia ũgũthũkia maũndũ makĩria ihinda-inĩ rĩu. Mũndũrũme ũrĩa ũronekete video-inĩ akĩrĩra na kuga mbu anyitĩte mwana ũkuĩte rĩtwa rĩake rĩrĩheanĩtwo etagwo James Muiruri. Mwana ũyũ ti wa Muiruri, ũyũ nĩ mwana wa mwana wake. Ũguo Muiruri nĩ guka wa mwana ũyũ. Ũyũ nĩ mwana mũnyinyi wa mĩeri 11 atuĩtwo Muiruri. Ũguo na mwana ũyũ etagwo James Muiruri. Mwana arakuĩrĩire kũrĩa Igagania Level 4 Hospital nĩ ũndũ wa kwaga ũrigiti tondũ mathiĩ marakorire mũgomo ũyũ wa mandagĩtarĩ no ũrathiĩ na mbere. Muiruri nĩ aronekana na kĩgirĩko kĩnene mũno agĩcakaya anyitĩte mwana no mwana nĩ arĩkĩtie gũkua. Ona nĩ araiguĩka akĩũria kaĩ thĩ ĩtangĩkinya handũ ĩthire tondũ atĩ gũtirĩ mbeca cia kũrĩha mandagĩtarĩ no mbeca cia ateti gũkorwo makĩũmbũka na ndege bũrũri wĩ wothe. Ndeto icio nĩ ironeka nĩ irarũmbũiyo wega gũkĩra maũndũ ma ũrigiti na maũndũ ma ndagĩtarĩ. Ateti marahũthĩra ndege no mandagĩtarĩ matirĩ na mbeca cia kũrĩhwo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa Muiruri aroigaga. Nĩ kũratuĩka atĩ kuma mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ akuire, Muiruri atũire na kĩrĩro, ndarĩ arĩa ndarĩ ahota gũkoma, na rĩu nĩ ambĩrĩirie kũhana tarĩ mũndũ ũtukanĩirwo, mũndũ ũraria maũndũ matarĩ ho, maziga ombwe na maũndũ macio mothe. Gwathire atĩ nĩgetha mwana ũyũ akue? Reke ngũtarĩrie. Muiruri nĩ aroiga atĩ mwana ũyũ arorire mũthenya wa Sunday hwaĩ-inĩ Jumatatũ gwakĩa. Nyina wa mwana nake magĩcoka kũmũteng'eria thibitarĩ. Makinyire Igegania Level 4 Hospital mathaa ma kĩroko, no makĩrwo ndagĩtarĩ matirĩ kuo nĩ ũndũ wa mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. No aruti a wĩra arĩa marĩ thibitarĩ nĩ monire gĩthũri kĩa mwana kĩarĩ kĩhinganu, ũguo nĩ mambĩrĩirie gwĩkĩra mwana ũyũ mĩrukĩ. Mwana kũratuĩka hĩndĩ ĩyo ndahotaga kũhihia. Nĩrĩo Muiruri merirwo matware mwana St Murumba Hospital kũrĩa mwana wa Thĩka tondũ mwana no kwĩhĩrwo athiaga na mbere na kwĩhĩrwo. No St Murumba nao mahũra thimũ nĩ merirwo mbere no mũhaka makorwo makĩonania kana no mahote gũkorwo makĩrĩha ciringi 20,000 nĩgetha mwana amũkĩrwo. Ĩyo nĩyo deposit ĩrĩa metagio. Matiarĩ na mbeca na matingĩahotire kuona ciringi 20,000. Magĩciria kana matware mwana Maragua Hospital tondũ kũu gũtiarĩ na mũgomo. Murang'a County maũndũ no marathiĩ na mbere wega, no gũgĩcoka kũriga megũtwara mwana ũyũ atĩa. Ũyũ nĩ mwana mwĩhĩre, makĩona matingĩmwĩkĩra ngari oro ũguo, hihi no mamũtwarire na ambulance. No thibitarĩ ya Igegania nĩ yaregire kũmahe ambulance, na thibitarĩ nĩyo ĩigire atĩ ambulance ya county ya Kiambu rĩu ningĩ ndĩngĩoya mwana ĩcoke gũtuĩka nĩ yamũtwara thibitarĩ ĩngĩ ya county ya Murang'a. Hĩndĩ ĩno ririkane, hĩndĩ ngucanio ĩno ĩrathiĩ na mbere, mwana no arathiĩ na mbere na kwĩhĩrwo. Haha nĩho mwana ũyũ akinyire handũ agĩkua. Mũgomo ũyũ wa mandagĩtarĩ Kiambu wĩ kiumia-inĩ gĩa kerĩ. No na maũndũ maya magĩthiaga na mbere, union ya KMPDU ĩro nĩ union ya mandagĩtarĩ ĩroiga arigitani na mandagĩtarĩ Kiambu no megũthiĩ na mbere na mũgomo, na kũratuĩka marĩkoragwo tu makĩheana ũrigiti wa emergency. Ndagĩtarĩ maroiga county nĩ icokete kana nĩ ciagĩte kũmarũmbũiya, ũguo matigũcoka wĩra nginya mateta mao makorwo nĩ mekũrũmbũiyo. No maya maothe magĩthiĩ na mbere, oririkane andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka nĩ arwaru. Na ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Rĩu ngucanio ciĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa George Koimbũri nĩ ithiĩte na mbere na kũhiũha. Inspector General wa borithi Douglas Kanja aroiga atĩ Koimbũri no ũrĩa anyitĩte mĩgwate. Maya mokĩte o hĩndĩ ĩrĩa MPs marageretie gũcerera Koimbũri thibitarĩ no maragirio kũingĩra. Kanja aroiga atĩ Koimbũri abangire ndeto ici ciothe na arata ake atatũ na magĩcora atĩ nĩegũkĩnyitwo mĩgwate nja wa kanitha wa Furu kũrĩa mwena wa Juja. Mwĩkũĩrwo ũrĩa wĩ Kenya nĩ aroiga atĩ nĩma nĩo nĩwe wanyitire Koimbũri ta ũrĩa mabangĩte na atĩ acokire kũmũtwara mũkawa na gũkũ nĩ kwaraire. Oho mũndũ ũyũ kũratuĩka nĩwe wacokire kũgĩra Koimbũri mathaa ma rũcinĩ akĩmũtwara mũgũnda-inĩ wa kahũa. Borithi nĩ maroiga atĩ arata aya a Koimbũri mahũthĩrĩte ngari mũthemba wa Subaru Forester nĩgetha hihi yonekane karĩ ngari ya borithi, na magĩcoka kũmwĩkĩra ngari-inĩ mũthemba wa Honda ĩrĩa yacokire gũthiĩ kũmũhithia mũkawa-inĩ. Kũratuĩka atĩ Koimbũri araire mũkawa wĩtagwo Ellis Bar and Restaurant kũrĩa Kĩganjo Gatũndũ. Borithi nĩ marorĩtio tondũ nĩ arĩ na nguraro, nacio nguraro atĩa. Borithi maroiga Koimbũri nĩwe wegurarĩtie nĩgetha ndeto ya ũnyitani wa mĩgwate ĩcoke gũtuĩka nĩ yakinyanĩra. Gũkinyia hau macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ona rwakwambia naruo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ niĩ ndahoya gũkorwo ndĩ mũrata waku wa hakuhĩ, ndĩ mũrata wa Ngai, nĩ njũĩ ona maũndũ mangĩũka marĩa moru no gũhanyũka ngũhanyũka he mũrata wakwa ũrĩa nĩ Ngai ndĩmwĩre maũndũ maya nĩ mangorete. Mũndũ ndarekaga arata ake mone ũru. Kũmacũthia. Mũrata waku ũngĩigua he kaũndũ kamũkorete ona nĩ ũtigaga maũndũ marĩa mothe uma namo ũkauga reke nyambe hanyũke njĩtĩke mbu ĩno, ngarore mũrata wakwa nĩkĩ arauga. Nĩ ndĩraiguire ng'ania na nĩ mũrata wakwa he kaũndũ kamũkorete, reke ngamũrore. Kĩ imagine ndũĩ mũrata wa Ngai ta Ibrahimu na ndakomaga. Na ndakomaga na ndanyihanyihagĩrwo. Ũngĩtuĩka tu mũrata wa Ngai maũndũ mothe no makorwo me sawa. Angĩkorwo wĩ mũrata wa cibũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũraheanwo mboco cia thaa ĩrĩa nĩ agũkĩragĩria kidogo rĩ, agathura iria itarĩ mbũca, akoiga ici rĩguo nĩ gũthiaga ũguo ĩni, kana kwa andũ maraheo mũkĩmbo ũmwe wa kiro 2 agakunĩra ritho agakwĩra ũcoke rĩngĩ. No ũndũ tu wa gũtuĩka mũrata wa cibũ. Ona cibũ akĩmenya he gacira gatwarĩtwo Wabici-inĩ yake na mũrĩ arata arĩ agĩkwĩraga agĩkwĩraga we rũciũ rĩ he gacira karehwo haha na nĩngagwĩta rũciũ na nĩngakũrio na rĩu ũkamba ũgakunyĩrwo ona nĩ agũkunyagĩra nĩ karĩkũ na agakwĩra nĩ kaihu na nĩ kaihu cibũ arĩ ya 7,000 o ihu kabaciage okorwo wĩ mũrata etagia 7 ciũkaga 7 ĩni aya akĩrĩ kĩo matathi ya mbere maingĩ wamenyeire kũrĩa 7,000 kocemanĩtie na cira tocio mũndũ wa Ngai na mũndũ kĩndaiguire akĩhũra thimũ ngiuga Ngai ta makana ndaigĩrĩrwo ihu rĩngĩ atĩrĩngĩ koguo kamenya he rĩngĩ mbere ti rĩa mbere. Karibu sana niĩ ngĩtwo Tonye wa Bogwoman na niĩ ngetwo Coconut. Yes. Njamba kara ũnengere mwenjerere. Atĩ t-shirt gaka t-shirt gaka nĩ kerũ kandĩkĩtwo ndaire kwene ndaire kwene agũrie kandĩkĩtwo kana wandĩkithirie gaka ndandĩkithirie nĩ thĩna mũndũ andũ aya maiyaga iratũ rĩ kwa mũndũ nyũmba rĩ ũkaroraga kana kĩna cabi thĩiniĩ nĩ gĩkoragwo na cabi we thi na kĩratũ ndigĩra cabi ndana wĩkĩraga cabi kĩratũ-inĩ magĩũka makĩiya iratũ no iratũ cabi rĩu ĩgĩgĩthio nayo kĩrara kwene ngĩrara kwene rĩu ndandĩkire gaka nĩgetha landlord akamenya thikũ iria itaraire gwakwa tũgakanjana. Anyway, Samido rwĩmbo rũthaka mũno rwa kwambia na rĩu he andũ maranjĩra rwĩmbo rũu nĩ rwa thakara na Samido nĩ ndaigua nĩ arathamirio anga nĩ ahũrirwo transfer ndona ndeto icio ngathĩti-inĩ mũcoki nĩ ahũta rĩu ũkĩhũta nĩkĩ no araina ndagirĩtio kũina na no egũthiĩ na mbere na gũtungata borithi-inĩ ona ũtungata rĩu ta rĩu athuri arĩa a kĩama na ndũrĩ rũhĩa rwega aria na Samido rĩu no agwethere nginya rũrĩa rwa kũnyua rwĩtagwo Zebruku wa kĩo lita 10 cia kanyaru rĩu ĩ Samido nĩ ahũta tondũ rĩu nginya thaa ya guoko na ya rũthingo irĩrĩa gũkĩra irĩrĩa wega kũmũkĩra nĩkĩ ũkaigua thaa ũkaigua thaa 3 ĩna kuota thaa 4 ĩna nuthu Samido ndarĩ kĩndũ to Baringo gũtirĩ kĩndũ ndaigua atwarirwo Baringo rĩu kũu nĩ ona thĩna rĩu kũu wamenya arĩ thaa tũcaũ na ngita kuo nĩ kũrĩ ũici wa mahiũ mũno ũmenye andũ acio makĩrĩithagia nginya na mĩcinga onao ona makoragwo nayo ĩĩ nĩ rĩu ndĩrĩmenyaga Samido nĩ mũici kana nĩ gũcietha makĩrĩ na uniform ĩhĩ kũu nĩ wĩhithe no rĩu waingĩra gwake nĩ ũrĩkoraga nĩ mũthigari tondũ ena tũindo twa evidence ena ngengere cia ng'ombe ena ibini ũrĩa nĩ kũritũ no Ngai no egũkĩmũteithia Ngai nĩ ekũmũteithia no egũgĩtungata na tũgakĩmwendera wega.